Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Let us not lose sight of the weight of this moment. The work you embark on today is not just about filling positions. It is about securing the legitimacy of our elections. Kamĩtĩ ya gwetha makomishona erũ a IEBC kwĩhĩtithio. I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments, which is part of today's agenda, and we, I'm sure, will find some consensus around the issue one way or the other. Thirikari nene na cia kaunti kũiguithanĩria kũrutithania wĩra harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. Aikari a Kĩanjirũ Mwea kũmundia ngari ĩmwe ya mĩraa thutha wayo kũraga mũikari. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩngĩ ihumo cia maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a iria inyotoraga icigo nyingĩ bũrũri-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Rĩu bũrũri ũkirĩte ki tũrekererie mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩteithania na Liz Wangari nĩwe mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko. Niĩ njĩtagwo Michael Njengo, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na nĩ matanya makwa atĩ ũrĩ thayũ thayũ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kĩrenda mũnene wa borithi Douglas Kanja atarĩrie kũrĩa Stephen Kavingo na Kelvin Muthoni arĩa makorirwo marerĩkana manyitirwo mĩgwate December mwaka mũhĩtũku marĩ na nginyagia rĩu matirĩ maramenyekana kũrĩa marĩ. Oho kũringana na commission ya gũtetera ihoto cia mũingĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa wambĩkĩtwo mũnene wa borithi ũrĩa wambĩkĩirwo mũnene wa borithi na mũnene wa DCI, commission ĩyo yugĩte ĩna wĩtĩkio thirikari nĩyo ĩranyitana mĩgwate kumana na marĩa arĩa manyitĩtwo makoretwo makĩgerera na kũrĩa makoretwo makĩhithwo. That this I don't know, coming from the respondents. Yes. It's not true, because the entire state up to the highest level. If you, my lord, denies us that footage, then we cannot be able to make robust submissions, especially in the face of refusal by the duty bearers yes, to come to the court and say, this is what is happening. My lord, the only way to ensure the safety of these two petitioners, where their current whereabouts are unknown, is that we must hold the duty bearers accountable. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ orĩtie mĩahũ yothe ĩrĩa ĩrarũa gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri wa DRC kũnina mbara ya kũreka na kũreka ũteithio ũkinyĩrio arĩa matahutĩtio. Gũkĩrĩkana andũ ngiri 400 nĩo matathamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Kũringana na riboti cia rũhonge rwa UN, mbũtũ ya M23 ĩrĩa kuruhanio na bũrũri wa Rwanda nĩ ĩhithũkĩire matũra matiganĩte ma Congo na kũhinga iharo cia ndege. Gũkĩrĩkana mbũtũ ĩno ĩrenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa Congo kĩrĩa kĩrĩ mahiga ma goro na ũtonga mũnene. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩyo makĩria. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria matũũra-inĩ ma Kivu na Goma mwena wa irathĩro rĩa bũrũri wa DRC, kũrĩa aikari makoretwo magĩthama kuma mĩciĩ-inĩ yao makuĩte kĩrĩa kĩnini mangĩhota kũhonokia, na nĩ thutha wa kwĩhĩrĩria gwa tharĩkĩra cia mbũtũ ya aregani ĩrĩa yũĩkaine ta M23. Kũrerĩkana gũkinyĩria rĩu andũ makĩria ma 400,000 nĩo mathamĩtio nĩ mbara ici, ũndũ ũrĩa ũtigĩte makiri ma bamĩrĩ itarĩ na irio, maĩ ona kana handũ ha kwamũkĩra motungata ma ũrigiti, gũkĩrĩkana namba ya andũ arĩa magurarĩtio ona nĩyo nene. The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. President Ruto ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma ũteithio ũkinyĩre arĩa mahutĩtio nĩ mbara. I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict. Kumana na kwĩhĩrĩria kwa mbara ici, rĩu Ruto augĩte ma president a mabũrũri ma ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro nĩ megũcemania thĩinĩ wa mathaa 48 mokĩte nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ngũi ici. Having consulted with the heads of state of our region, we will be convening an extraordinary East African Community Summit within the next 48 hours to facilitate and to deliberate on this crisis and chart a way forward. Gũgĩkinya mũthia wa kiumia gĩthiru, mbũtũ ya M23 ĩrĩa ĩkuruhanagio na bũrũri wa Rwanda yahithũkĩire matũra ma Goma na Kivu ĩthaĩte na matharaita makĩenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa Congo kĩrĩa kĩrĩ na mahiga ma goro na ũtonga mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho nyingĩ mũno Kate Muthoni. Tũgĩthiĩ na mbere, mweneni wa bũrũri kũgĩa na komishoni nginyanĩru ya ithurano na mĩhaka nĩ wonekete thutha wa amemba a kamĩtĩ ya gwetha komishoni erũ a komishoni ĩno kwĩhĩtithio. Akĩaria thutha wa kwĩhĩtithio kwao, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ amehinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩra waragania, wagĩrĩru na ũkinyanĩru magĩetha makomishona aya, gũkũ akĩmaririkania itemi rĩa IEBC harĩ kũgitĩra demokrasi ya bũrũri. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna riboti o makĩrĩria. Thutha wa President William Ruto gũcabithia marĩtwa ma amemba 9 a kamĩtĩ ya gwetha makomishona a IEBC, mĩhang'o ya 7 ao kuoya mĩhĩtwa ya kwambĩrĩria wĩra ĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania mũnene igoti-inĩ itũgĩru rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumatatũ. Komishoni ya ũtungata wa bunge ĩrĩ na amemba 2 kamĩtĩ-inĩ ĩno, arĩa nĩ Linda Gaki na Professor Adams Oloo. Nayo kamĩtĩ ya kũrũmbũiya ciama cia ũteti ĩrĩ na arũgamĩrĩri 3 arĩa nĩ Evans Misat, Nicodemus Kipchirchir na Faruthi Kokimuli. Kĩama kĩa mawakiri LSK nakĩo kĩrũgamĩrĩrwo nĩ Caroline Kituku, gũkũ nakĩo kĩama kĩa athũrimi a mathabu ISPAC gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Andrew Kipkoech. Nayo kanjo ya ndini ĩrũgamĩrĩirwo nĩ amemba 2 arĩa nĩ Nelson Makanda na Fatuma Saman. So help me God. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ aririkanĩtie amemba a kamĩtĩ ĩno bata wa gũkinyanĩria wĩra ũrĩa mehokeirwo na waragania, gũkũ akĩmoria metheme na kũgwa mũtego-inĩ wa kũingĩrĩrwo kĩũteti. Your oath of office is not a mere formality. It is a pledge of service to the people of Kenya. It demands that you act with unwavering integrity, resisting any influence that seeks to compromise the credibility of this process. Koome no amahinyĩrĩirie mekĩrĩre ũhoro wa ũkinyanĩru na wagĩrĩru wa makomishona arĩa megũthura nĩguo gũtigĩrĩra nĩ andũ marĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria ithurano hatarĩ na nganja. The individuals you select must inspire confidence in the electoral process and uphold the values of transparency, accountability and inclusivity. Arĩ ta president wa igoti itũgĩru ũrĩa wakinyanĩirie cira wa kana wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president, no amũrĩkĩte bata wa mũtaratara mũkinyanĩru wa ithurano. The credibility of elections defines the stability of a nation, and history has shown us that when elections are free, fair and transparent, our country flourishes. Kuma haha rĩu mũbira ũrĩ moko-inĩ ma kamĩtĩ ĩno ya kũmba IEBC ĩrĩa rĩu ĩrĩ na mũrigo wa gũtigĩrĩra komishoni ĩrĩ na makomishona wabici ihinda-inĩ rĩrĩa rĩbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, aciari kuma mwena wa Karimoni Juja kaunti-inĩ ya Kiambu na marutĩte mawoni ngũrani megiĩ ngucanio ĩrĩa ĩyumĩrĩtie ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ, mwena amwe makĩenda kĩgĩna gĩkĩ gũtukanio kĩkabu-inĩ kĩmwe, arĩa angĩ makĩenda kĩgĩna kĩa basarĩ gĩthiĩ na mbere na kũheanwo o ũrĩa kĩraheanagwo nĩ atongoria matiganĩte. Mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakang'o nĩwe ũtumũrĩte ndereti ĩno thutha wake kuga thirikari cia kaunti citibatiĩ kũheanaga basarĩ. Moses Ngigĩ nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Juja Farm wodi-inĩ ya Karimoni, mĩhang'o ĩhana ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, aciari makĩihũria fomu cia basarĩ, basarĩ ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ma Juja NGCDF. Haha niho aciari amwe mareganĩte na rĩendekithia rĩa gũturanĩra kĩgĩna gĩkĩ, makiuga o mangĩenda maheagwo basarĩ nĩ atongoria matiganĩte o ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo. Na niĩ ndingĩenda mbia ciothe mbia cia CDF ituranĩrwo gĩkabu-inĩ kĩmwe, reke tũreherwo nĩ mambunge arĩa tũrona maita maingĩ twahota kũmakinyĩra, tondũ ciaikio gĩkabu-inĩ kĩmwe nĩ tũrĩigua ũrĩa tũgũcikinyĩra. Kuo reke cigayanio o ũguo irĩ, okorwo nĩ mũmbunge akaheo ciake, MCA akaheo ũguo. Ni wakwa nĩ to tũraheo tondũ nĩ aratũhe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ciaturanĩrwo na gavana rĩ, aingĩ tũtirionaga, rĩngĩ cirĩthiaga ikorĩra gatagatĩ-inĩ na tũtirĩcionaga, no ta rĩu arameki arahe na mwana o mwana, gũtirĩ mwana ũtarona basarĩ. Mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakang'o endekithĩtie kaunti cieherie bajeti ya basarĩ na kĩgĩna gĩkĩ kĩheanagwo kĩrĩ kĩondo-inĩ kĩmwe. Nĩ ciĩkĩrwo gĩkabu kĩmwe nĩgetha indo ciothe o mheshimiwa na wa MP na MCA magatwara ũndũ ũcio na makarora andũ acio maraheana indo icio, magatigĩrĩra constituents ao nĩ mona mbia through handũ hamwe. Tondũ twĩna ministry ya health, kĩũria no tũcokeirio hamwe. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri akiuga angĩkorwo nĩ gũkũhetũkio kĩgĩna kĩa basarĩ gĩturanĩrwo gĩbatiĩ kũgaĩrwo gĩkabũ kĩa NGCDF, akiuga ambunge mena ũigĩrĩrĩki wa kũgaya basarĩ na waragania na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Niĩ nĩ ndĩrona nĩ mahĩtia manene kũigua atĩ andũ nĩ maratetera kana andũ nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩgeria gwetha ũrĩa mbeca ici cia gĩthomo ingĩkorwo igĩturanĩrwo ciĩkĩrwo kĩondo kĩmwe. Niĩ ngauga no itukanĩrirwo irehwo thĩinĩ wa rũhonge rwa NGCDF, tondũ mũndũ wothe mũthure mũmbunge nĩ ahotaga gũkinyia kana gũtetera na gũtindĩka mbeca ciake igakinya mbere ya mbeca iria itwaragwo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo tũkĩrora mwena wa minister. Atigane na anake aitũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja Farm, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Moses Ngige, ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere. Thirikari nene na cia kaunti nĩ ciguithanĩirie kũrutithania wĩra harĩ kũhũra njeki bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo kana ũgũkorwo ũkĩhũmũra aciari na arutwo thĩinĩ wa thirikari cia kaunti arĩa makoragwo mehokete kĩndũ gĩgwĩtwo basarĩ. Ũiguano ũyũ ũkinyanĩirio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũgayania wa mbeca gatagatĩ ga thirikari nene na cia kaunti, nĩkĩo IBEC kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩterebwo nĩ mũnini wa president. Marũa ma mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna Margaret Nyakang'o kũrĩ thirikari cia kaunti agĩcigiria kũhũthĩra mbeca iria igaĩirwo kũhũra gĩthomo njeki matũũra-inĩ na njĩra ya kũheana basarĩ nĩ matũngirio mbũkĩrĩra na ũregani mũnene nĩ magavana, makiuga ikinya rĩu rĩaya kũhotomia gĩthomo. Agĩtũma marũa macio, Nyakang'o augĩte gĩthomo kĩrĩ rungu rwa thirikari nene tiga gĩthomo kĩa natharĩ, ũguo thirikari cia kaunti itiagĩrĩire kũheana basarĩ. Ona kũhana oro ũguo, maũndũ nĩ mahorerete rĩu thutha wa magavana, mũnini wa president na obici ya mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kũiguanĩra atĩ thirikari cia kaunti no ithiĩ na mbere na kũheana basarĩ. The recent storm that was raised by the issue of bursaries is also part of our agenda. Because there are actually counties that have tried to disburse and have not been able to as a result of that circular. So we hope that we'll also have an agreement on that, which unlocks the funding for bursaries so that kids can go back to school. Munini wa President Kithure Kindiki augĩte mĩario nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtabanio gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia igũrũ rĩa maũndũ marĩa makoretwo makĩrehe ngarari mũno makĩria gatagatĩ ga thirikari nene na cia kaunti. I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments, which is part of today's agenda, and we, I'm sure, will find some consensus around the issue one way or the other. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, magavana nĩ matetire igũrũ rĩa ũrekererio wa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene, makiuga kaunti imwe itirĩ iramũkĩra mbeca cia mwaka mũhĩtũku ona gũtuĩka thirikari nene nĩ ĩheanĩte kĩĩranĩro gĩa kũhĩka mbeca icio. We have two tranches of disbursements that are in arrears. There is about 15 billion for 23 counties relating to the month of December, and 33 billion thereabout for all the 47 counties relating to the month of January. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ marĩrĩirio nĩ ũhoro wĩgiĩ igai rĩa mbeca kũrĩ kaunti. Mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, kaunti ikĩamũkĩra ciringi bilioni 387, ona gũtuĩka seneti yendaga kaunti igaĩrwo bilioni 400. Gatiba nĩ ĩrutĩte watho wa nyongerera ya mbeca matũũra-inĩ na ndereti ĩyo ĩkĩarĩrĩrio bunge-inĩ ya bũrũri, ona gũtuĩka seneti nĩyareganire na mbeca iria ciagairwo nĩ bunge. Ũguo ndereti ĩyo ĩtanyĩtwo gũcoka bunge rĩngĩ nĩguo kaunti iheo mbeca makĩria. Munini wa President akiuga nĩ egũtongoria mĩhang'o ĩyo. And therefore we have committed to look for the earliest opportunity next week where we can convene the various actors, mainly county governments and parliamentary leadership, to resolve the issue of county governments' additional allocations bill. Gĩikaro kĩa IBEC gĩtabanagio maita merĩ o mwaka. Amemba marĩ commission ya ũgayani wa kĩgĩna, kanjũ ya magavana, ma CEC a kĩgĩna thirikari-inĩ cia kaunti na minista wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũgĩthiĩ na mbere, endia a cuma ngũrũ bũrũri-inĩ nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari wa gũteanĩria kanjũ ya kũrũgamĩrĩra thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ, makiuga kanjũ ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ ya bata rũhonge-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ rĩu na nĩ ĩgũkorwo ĩngĩninwo gwakorwo kũgĩte na hinya handũ ha ũthii wa na mbere. Maugĩte kuma thũgũrĩ ĩyo ĩcokererie thutha wa kũrũgamio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe hĩndĩ ya ũtongoria wa President wa kana Uhuru Kenyatta. Kanjũ ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩgĩkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa manyitĩtwo makĩendia cuma cia Kenya Power na cia reri kana barabara, na ĩngĩeherio no ta kũhe kanya aici maiye matarĩ na mũmoria. Njenga wa Mbui noyo ĩna riboti o makĩria. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete amwe atongoria endia cuma ngũrũ bũrũri-inĩ arĩa monekete kũrarakwo nĩ rĩendekithia rĩa kũnina kanjũ ya gũthũrima thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia ũrũgamĩrĩri wa honge imwe cia thirikari ĩta njĩra ya kũmĩhonokeria kĩgĩna. Kũrĩ Scrap Metal Council. Kwoguo rĩ, nĩ tũkwĩhoya thirikari ĩconsider cabinet ĩconsider kwaga kũmĩnina, tondũ ũyũ nĩwe maitũ witũ. Gũkũ nĩ guoko kũrĩa guoko kũrĩa gũtũnyitĩire icembe. Rekei gũtige kũrengwo, reke wĩra ũyũ ũrekwo ũkũre kũringana na njĩra ĩrĩa ũkũrĩte kuma 2015 rĩrĩa kanjũ nĩ yarehirwo. Tondũ ithuĩ ũrĩa tũrebangĩte kuma rĩrĩa kwagĩire na moratorium nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere wega, tũkageria kũunganisha andũ, tũkageria kũheana license nyingĩ biũ, na maũndũ mothe nginya biacara citũ igakorwo ciagĩrĩire. Maugĩte kuma thũgũrĩ ĩyo ĩcokererie thutha wa kũrũgamio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe hĩndĩ ya ũtongoria wa President wa kana Uhuru Kenyatta, kanjũ ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩgĩkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa manyitwo makĩendia cuma cia Kenya Power, cia reri kana cia barabara, na ĩngĩeherio no ta kũhe kanya aici maiye matarĩ na mũmoria. For example, tũngĩthiĩ tũtuĩke department thĩinĩ wa Ministry ya Industrialization rĩ, industrialization ĩna department makĩria ma 200. We are just going to be one of them. Independence ya wĩra ũyũ wa scrap metal nĩ waga, regulation nĩ yaga, rĩu koguo andũ megwĩka ũrĩa meka. Na hau kabere, hau kabere mĩaka ya 90s twarĩ thĩ wa, we were under the Ministry of Industrial, Ministry of Commerce, na wĩra ũyũ ndwakũrire. Dealership Nairobi kwarĩ na dealers ta atatũ ana. We are just doing this tondũ nĩtũrenda industry ĩkũre. Na hĩndĩ ĩyo wĩra witũ wahingirwo ĩ, korwo gũtiarĩ na kĩndũ gĩtagwo Scrap Metal Council, ona ũmũthĩ ũyũ hihi tũtingĩrĩ, tondũ tũtingĩoĩ twathiĩ, tũtingĩoĩ gwa gũtwara mata, na tũtingĩoĩ twatua nĩ tũkwenda kwarĩria mũndũ tũngĩarĩria. Njũrie thirikari ĩrore data ya moratorium nĩyokĩte, ĩrore rĩu kuma moratorium yambĩrĩria. Wĩra ũyũ nĩ ũkuagwo na raithi, no nyende kuga nĩ wĩra ũmwe gatagatĩ ka mawĩra marĩa me bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Maugĩte kuona minista mwerũ wa wonjoria Lee Kinyanjui ena ũtaũku wa bata wa thũgũrĩ ĩno, makĩria hoka nĩ igoti rĩrĩa rũhonge rũrũ rũheaga thirikari, nĩ ekũigua makaya mao na atare president ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũraigua ta hihi Scrap Metal Council ĩngĩehera, ta twatigwo ta ciana cia ngoriai, ta twatigwo iburi rĩrĩa rĩratũhumbĩrĩte, nĩ twatigĩrwo riũa rĩtwanange, na no tũhoe thirikari mũno ndĩkende tũcoke hau. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere, onjoria mwena wa Engineer Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũgacĩrithia thitĩnji nene ya Engineer nĩguo rĩera rĩa mũrutĩre wa wĩra rĩkorwo rĩkĩagĩra. Onjoria acio maugĩte ona gũtuĩka nĩ marĩhaga igoti, matikoretwo makĩona umithio warĩo, kuona mĩtaro mĩingĩ ya maĩ ma gĩko nĩ ĩthinganĩte. Mongereire atĩ nĩ ũhũthũ mĩrimũ ya ũyũ ĩrĩa yumanaga na gĩko ĩtumũke makinya ma naihenya matanakinyũkio gũkorwo magĩtheria mĩtaro ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa kwaura nĩ tũkoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ gũtirĩ customer ĩtĩkĩra kũingĩra stage. Rĩu stage ĩno ĩingĩraga customer ĩna gumboot. Rĩu twahania ta tũtũraga ndoro-inĩ, tũtũraga twĩgaragaragia, twatuĩkire ngũrwe no no wega nĩ tũkĩiganagĩra. Gũkũ tũtihotaga biacara nĩ rũkũngũ. Ta gavana witũ atangĩtũiguĩra tha, oke ambe atũitĩre ona arĩ gatĩri gũkũ, tondũ gũkũ tũkũngĩtua kura thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene nĩ wa gũka na gumboot. Ĩ tũrorerwo bandirisa, bandirisa witũ ũ indo tũke ndo watwĩrire nĩ ũgũtũbandiricĩra maũndũ, ũke ũtũbandiricĩre gũkũ kĩrĩa. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwainĩ, tũikĩrie coke kaira atarĩ kũnene. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ ngari ya gũkua mĩraa mwena wa Kĩanjerũ barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũkui kũrũgama kwa ihinda. Marũrũ ma aikari macũngĩrĩirie kũmundio kwa ngari ĩyo na gũthatia mĩhang'o ya ũkui. Aikari makiuga ngari ici nĩ ikĩrĩtie njano harĩ gũkorwo igĩcũngĩrĩria mĩtino ya bara mwena ũcio. Mbuni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Nĩ mũthabara mũnene wa ngari mwena wa Kĩanjirũ gũthiĩ Mũrori barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũtigĩte mũndũrũme ũmwe akuĩte thutha wa kũringwo nĩ ngari ĩno ĩrĩa ĩgũkuĩte mĩraa. Na kũringana na aikari, ngari ĩno yuma na thibidi ya igũrũ mbere ya gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ na ũrĩa ũtũmĩte aikari a maumũrũrũke na kũmĩmundia. Na kũndũ gũkũ nĩ tuonete accident nyingĩ mũno. Thirikari ĩtũraga aba ĩtũbenagia nĩ ĩkũthondeka barabara gũteiguugaga. Rĩu ũmũthĩ mũndũ witũ nĩ akũnwa atũrĩte thũkũmĩrĩte, aumire gwake wega, rĩu atũrarigwa katũgũtũra tũbenagua. Rĩu nĩ akua, ngari nĩyo nĩ yabĩa, na bado magũtũthondekera wĩra ũyũ no ũkũthiĩ na mbere. Haya, ũyũ nĩ mũndũ wa mbere waringĩrwo haha, wa kerĩ aringĩirwo ho, ona wa gatatũ, na borithi cioka itwĩheanagĩra wega gũthondekwo barabara. Barabara ĩno ĩtithondekagwo. Rĩu haha ngari ĩno twacina, na ona twaringĩrwo mũndũ ũngĩ no tũgũcina ĩngĩ, na tũtigũtiga kũruta wĩra ũcio, tũtiragũagũa. Tũgũkua andũ arũme maigana nĩgetha tũiganĩre barabara ĩno. Maugĩte atĩ cigana nĩ cigana, kuona atĩ ona thengia ya gũikia mateta megiĩ thibindi cia ngari ici matikoretwo makĩoywo na ũritũ. Ngari ĩno ya mĩraa December tarĩki 12 nĩ akonire ciana igĩrĩ bara na ĩkĩũra, nayo kĩroko thaa 8 cia ũmũthĩ yakona mũndũ ũrĩa ehara na nĩ wa gũkũ gwitũ Na ndina ũru ngĩaria ũguo niĩ njĩtagwo Philip Kĩnyua. Aikari aya maugĩte atĩ ngari ici ikoretwo igĩtwarwo na thibindi ya igũrũ makĩria na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩtino, ndeto ĩrĩa maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩria rĩngĩ. Ngari cia sting ndabu tondu zina overtake andi kuno tasiko kuraga ira tukone tiume nyite nyambureki uko tuzapotia ba wega tukiwa ya kwa kuma mo kwa tindo wega bai ngari no mathaa 8 nĩyo yambĩtũka ũguo kiuraga ĩkĩo overtake yoka ya mũkũna taguo wanĩka rĩngĩ akũragĩra ya mũkoro gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanjirũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tũgĩthiĩ na mbere, icigo mbunge cia Gatanga, Kĩgumo, Mathioya, Kĩharũ na Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ imwe cia iria ihutĩtie mũtitũ mũnene wa Aberdares kũrĩa gũkũ kumĩte njũĩ itiganĩte kũrĩa kambuni 5 cia maĩ cia thirikari kaunti-inĩ ĩyo o hamwe na demu ya Ndaka-inĩ na mũhunguru wa maĩ wa Northern Collector Tunnel irutaga maĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Wachira nĩ aratũcerera kana nĩ aratũcorera riri wa ihumo cia maĩ ma Murang'a kũrĩa acerete mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa mũtitũ wa Aberdares. Riboti-inĩ ya mwanya ya Murang'a ya maĩ. Makĩria ma kilomita 30 kuma Gatanga tũrangĩirwo nĩ maabitha mũtitũ tũraingĩra mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa mũtitũ mũnene wa Aberdares. Gũkũ mũtitũ-inĩ ũyũ kwĩna matahĩrio ma maĩ kana intakes 6 iria kambuni ya maĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a ya Gatanga Water ĩtahĩtie maĩ ma kũheana sub-county-inĩ cia Gatanga na Ithanga Kakuzi. Maĩ maya maĩ marĩa tũrutaga gũkũ nĩ rita milioni 13 o mũthenya harĩ mũigana wa aikari a Gatanga 120,000 tohotete gũkinyĩria nuthu yao ũtungata wa maĩ na tũrĩ na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ona arĩa matakinyĩirwo nĩ maĩ onamo nĩ mamona. Kuma itahĩrio-inĩ ta rĩrĩ rĩa Wanyaga maĩ macio maingagĩra mĩberethi ĩrĩ ya inji 12 na maikũrũka magathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũrigitwo mbere ya marekereirio kũrĩ anyui. Ndawa twĩkagĩra ĩtagwo aluminum sulfate ĩyo ĩteithagia kũmĩthambia gĩko kĩrĩa gĩothe maĩ magĩkorwo magĩte along the way, at least ĩkageria kweheria na maĩ ĩgathambia maĩ. Backwashing process ĩkũnyitanĩte na chlorination where we do we do take chemicals na tukahota gwĩkĩra those chemicals. Matahĩrio mangĩ nĩ Kĩama na Como na kũngĩ kũrĩa kambuni 5 cia maĩ Murang'a itahaga maĩ na gũcoka kũmatambĩria mũingĩ wa Murang'a. Murang'a no tũkũrekera ũhoro ũcio kana riboti ĩyo na ũraihu cikĩhanda thaa 3 gwa kahinda gaka. Reke tũingĩre thĩinĩ wa iharo kũrĩa thutha wa kuma draw ya kũbungana bao 1-1 timu ya APS Bomet harĩ ngucanio ya rigi ya NSL. Rĩu timu ya 3K ya Embu ĩrũgamĩire namba 11 na point 20 thutha wa ngucanio 16. Timu ya Nairobi United nĩyo ĩtongoretie mũrũgamo wa rigi ĩno point na point 34 thutha wa gũthaka ngucanio 17 ũrĩa nĩ mũigana wa point 1 mbere ya timu ya APS Bomet arĩa nĩ namba 2 gũkũ. Timu ya Fortune Sacco ya Kĩrĩnyaga ĩkĩhanda namba 3 na point 31 thutha wa gũthaka ngucanio oro 17. Timu ya Vihiga United ĩrĩ namba 18 na point 15. SS Asad nĩ namba 19 na point 12 gũkũ Muhoroni Youth ĩkĩnyita mũtiro na point 12 thutha wa gũthaka ngucanio 16. Forward with 1-0 but tume make changes na vijana wamekuja wamefight, tumekuwa able kupata 1 point but na feel that tumeperform tungelikuwa tunastahili ku win 3 points. Imekuwa good fight, imekuwa challenge city sana. First half tulienda draw 0-0, kuja second half tuka concede bao, but Game ikiendelea kuisha, tumekuwa na ile energy, tukatafuta bao, tukapata draw. Tunashukuru kwa hiyo draw tu. Nafikiri imekuwa game nzuri kulingana na matarajio yetu, tulikuwa tuko na objective. So kulingana na game ambayo inakuja pale mbele, tunakubali kwamba ligi iko tight kidogo, so kila timu iko under pressure. So point moja ambayo tumechukua hapa katika kiwanja ya Embu inatupatia sisi uwezo wa kufanya bidii katika game ambayo inakuja. Tũgĩikara na icio ciĩgiĩ Kagi timu ya Kabati Youth arĩa nĩo athaki rigi-inĩ ya FKF ya division ya mbere no ahotani mbĩtĩka-inĩ cia NGCDF cia Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa kũhota timu ya kũrũ ya Kagurumo na bao 5-1 harĩ ngucanio ya final ĩrĩa ĩthakĩirwo kana ĩrĩa ĩrathakirwo ira mwena ũcio. Joseph Wachira nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Timu ĩno ya Kabati Youth ĩronanirie nĩkĩ nĩyo ĩthiĩte na mbere gũtongoria rigi-inĩ ya division ya mbere thutha wa kũhota timu ya Kagurumo na bao 5-1. Harĩ bao ici 5, 4 irabungirwo nĩ Banzi Vayo ũrĩa ũratoririe wara wa arangĩria timu ya Kagurumo. Ino tũrĩ Kabati Youth tũthaka level ĩtagwo division 1 ithuĩ tũtongoretie rigi twĩ namba 1 na tũtirĩ na sponsor. Na watu wa demo ukoro ya mwana na kutuonyesha fio. Anacheza na mtu iko juu, inampea experience ya kwenda kujifunza hapo baadaye. Nĩ harĩ mbĩtĩka cia kĩgĩna kĩa NGCDF cia Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a iria ciahũrirwo cabi kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũthiru. Koretwo tũgĩthaka mũbira rigi ĩno ya Chege wa Njũgũna, twambire kũmĩthaka mweri wa 3 last year 2024. Ĩno twambire tũgĩthaka per ward, ward twarĩkia ward per ward tukioya timu 4 turaingira gikombe gia Kandara umuthi uyu tukire haha nigetha tuone mucindi wa Kandara. Harĩ ngucanio ya gwetha mũhotani wa namba 3 na 4 Waitua ĩrambũrire Mũrũka na bao 5-4 na ĩrarĩkia ĩrĩ namba 3. Timu ici igĩtugwo na mbeca baribari, gĩkombe o hamwe na indo itiganĩte cia mathako. Twĩna kĩheo kĩa namba 1, kĩa namba 2, kĩa namba 3, kĩa namba 4 nĩgetha tũmahotithie, tũma boost nĩgetha ona rĩrĩa macoka mĩciĩ-inĩ magakorwo mena kanyamũ ga kũmahotithia gũthiĩ na mbere gwĩka practice. Ngĩribotera Inooro TV mathako kuma kĩharo-inĩ kĩa General Mateja Gũkandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kuma General Matejagwo nĩ mũndũ wĩtwo Joseph Wachira. Asante sana, hau nĩho tũgũkinyĩria mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Liz Wanga, nĩ tũgũcoka haha cikĩhanda thaa 3 thĩinĩ wa Inooro thaa 3 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kwĩna mweneni wa bũrũri gũkorwo ĩkĩgĩa na commission ya ithurano kũrĩa makomishona arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthura timu ĩrĩa ĩgatongoria ithurano makorirwo makĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhanĩka kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere? Timu ĩno yagĩrĩirwo nĩ kuoya kahinda kaigana atĩa nginya rĩrĩa tũkaigua makomishona marĩa makarũgamĩrĩra ithurano? Ici nĩcio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania thaa 3. Tũgũkorwo twĩ na wakiri Macharia Njerũ, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake agĩtũtwara ikinya gwa ikinya kumanagia na rĩu nginya ĩrĩa tũkagĩa na makomishona erũ thĩinĩ wa bũrũri. Tũcemanie ciahanda thaa 3.